Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a meharĩrĩria ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Onjoria honge-inĩ cia ũgendi na ene mĩkawa makĩonania mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kwa wonjoria hĩndĩ ya mambura maya. We as national government and the county government, we are ready to give maximum security to members of public within Mombasa. Tunaomba watu wawe waangalifu kwa barabara, wenye wanatumia mvinyo watumie njia zingine za kusafiri, wasiendeshe magari. Na thutha wa kũng'ethanĩra na morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19, onjoria na ahũri biacara hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ nĩ macokereirie na wathi mwerũ o ũndũ ũmwe na njĩra cia mwanya cia kũgucĩrĩria ageni na agendi. Tukizingatia kwamba wakati huu sasa ni wakati wa msimu wa sikukuu, ni kwamba wananchi wameamua kushuka ufuoni na kujivinjari kama ilivyokuwa kawaida ya hapo awali. Karibuni sana, mkija hapa msiwe na wasiwasi, tuko hapa vijana lifeguard on duty. Make sure mko safe nyinyi na watoto wenu. Mwaka huu si kama ule mwaka mwingine uliopita ambao ulikuwa ni mambo na corona, alafu pia ulikuwa unapata kumefungwa na county government huku, lakini sasa hii kuko wazi, biashara iko sawa na wageni wanazidi kuja. Rĩu ndari ikĩonania namba nene ya arĩa matanyĩtwo gwĩkinyia mwena wa gĩcũa-inĩ mambura-inĩ maya nĩ andũ a gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 80% ũkĩringanithia na gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa agendi kuma nja wa bũrũri. We have managed to deploy enough police officers from National Police Service, from the county enforcement department. We are working together to make sure that all corners of Mombasa are safe and guarded 24/7. Magari tuwe waangalifu kwa wale watu wako barabarani, wawe wanawaangalia ili tusiweze kuwagonga, na hao wa kutembea waweze kutumia mahali penye kuna stahili, kama ni kivukio na kama ni kutembea watembelee mahali penye kumetengwa kwa wenye kutembea. Na arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ nĩ magathĩrĩirie honge cia ũgitĩri nĩ mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Jipange polepole, save. It's not so expensive to travel as long as you plan and you stick to your budget. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu.